Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa ti mũraihu, Ngai wakwa ti mũkuhĩ, Ngai wakwa ti mũnoru, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ndũgĩkĩra mũhoni. Ndĩgũkena ndĩgũkena ihinda rĩrĩa mũrema ĩrĩ matananoga. Ndĩgũkena ndĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩrĩ matananoga. Wenyite 6 kidogo kidogo tu. Ndĩgũkena ndĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩrĩ matananoga. Tigane we tongereke mahoya maitũ mabuku maitũ ma mahoya. Item number 1, ibuku rĩrĩa rĩerũ, item number 1. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũkanĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu,
nĩ akahonokia muoyo wake atume ũtũre. Temburangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia macio maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ ciinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthekera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ, tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete. Naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo wanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa matũũraga nyũmba-inĩ yaku, matũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njajamũke tondũ nĩangenetie, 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 njajamũke tondũ nĩangenetie, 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 njajamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho nyingĩre ndĩ na ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njajamũke tondũ nĩangenetie, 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 njajamũke tondũ nĩangenetie, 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 njajamũke tondũ nĩangenetie. Ngai tũikare thĩ tũthomerwo ithomo. Mũrega inyuothe, ithomo ritũ tũkũrana thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia mũrango wa 6, Agalatia mũrango wa 6 kuma kamũhari ka mbere nginya ga 10. Ikatathi namba 1300 1327. Page 1327. Agalatia 6 kuma kamũhari ka mbere nginya kau ga 10. Nĩ ngũthoma. Ariũ a ithe witũ, mũndũ agĩkorwo ahĩtĩtie ũndũ ona ũrĩkũ rĩ, inyuĩ mũkoragwo mwĩna roho, mũcokanĩrĩriei, mũhoreriei ngoro, wĩmenyagĩrĩre we mwene, ndũkae kũgerio o nawe, hũthanagĩriai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ marĩa mamũritũhagĩra, nĩgetha mũngĩka ũguo mũhingagie watho wa Kristo. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma,
riria ari mundu hatari ri ni kwihenia ekwihenia ni kava o mundu aroragie wira wake mwene na hindi yo ri undu wake wa kwirahira ni ugakorwo wi wake we mwene na ti wa mundu ungi tondu ri mundu o wothe ni ari kuagira o murigo wake mwene na riri ni wega mundu uria ukuritwo mundu uria ukurutwo horo wa Ngai magayanagire na mumuruti indo ciothe njega mutikanahenio Ngai ndanginyururio amu kindu o giothe kiria mundu ekuhanda nikio akagetha ni undu ri mundu uria ukuhanda o maundu ma kuguna mwiri wake mwene ri ucio ni akagetha ucio ni kugetha akagetha uhoro wa kubutha umanite na mwiri ucio wake no uria ukahanda maundu ma gukenia roho ri ucio ni akagetha muoyo utagathira umite kwĩ roho ucio ningi tutikananogio ni gwika wega ni undu twaga kurwo ni hinya ni tukagetha hindi iria yerekereire ya kinya 10 hakiri uguo ri o riria riothe tuona ihinda riagiriru nitwikage undu wothe nitwikage undu othe wega na makiria ni andu a nyumba ya aria metikitie kio nikio kiugo kia Ngai kanitha turugame na iguru nigetha tuge mohoro mara twitikitie na undu wa witikio wa atumu nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu wacirire mwiritu etagwo Mariamu wagiriru ni undu wa roho mutheru akinyaru hindi ya Pontio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo aiguruka kwa aria akuo thenya wa gatatu akiriuka kuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikari guoko-ini kwa kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuguo kwa kugacirithia aria memuonera makuite na nigitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru wa thi yothe naguo iguano andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira amen kei tuikare thi tuthie na mbere na mahoya hoya ina ne mokoheo malaina ne moko witu Jesu aturutire reke ituhoe na umiriru tuge ithe witu wa iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku uke oria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuyo muthirite ciautuigana na utware mehia maitu o ta uria gitwagira aria matwihagia na ndũgatware magerio-ini no kuhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen.
Mwathani aroikara na inyuĩ. na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ. Na mũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ. Tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciarage maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũhoerwo na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ihoya rĩu rĩ page 477, page 477 hau igũrũ. Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arwaru othe na arĩa othe marathĩnĩka. Ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihia